Neva mwagatigarire kamirongo iri na kenda umuthi ni muthenya wa kana ni mweri mirongo iri na mugwanja mweri-ini wa kanana ngithie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngwambĩrĩria na kumurika maria mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatu iria ndĩ nacio. Ngatheti ya The Standard na ngatheti ya The Nation rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rumwe na ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio cigĩte ho nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩreka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩharĩria gĩthurano nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa ũgũri wa macini iria ikahũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthurano, o ũndũ ũmwe kandarathi ya ũhea ya arĩa megũkorwo magĩcabithia maratathi ma gĩthurano. No maũndũ maya mothe nĩ magĩte na ngucanio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratemanĩtio wega nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩreka maũndũ mataringaine, ona koiga ũrĩa kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo na atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo nĩgetha kambuni ya kuma kũrĩa South Korea ĩtagwo Miru Systems ĩtuĩke atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrekirwo na kĩrathogwo na kĩrathondekanio nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe irendaga wĩra ũyũ cikio na nja kambuni ya South Korea ĩheo kandarathi ĩno, na nĩ kũratuĩka kandarathi ĩno rĩu ona nĩ teheanĩtwo yetereire kĩrore, na kambuni ĩno ningĩ ĩgacoka ĩgekĩrĩrwo nganja ĩkerwo kũrĩa guothe ĩkĩthigia gĩthurano nĩ kũndũ kwanagĩa na thigithigi. Gachagua nĩ aroigĩte maũndũ maya no nginya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa andũ aingĩ mirioni 55 na haha ha gĩthurano nĩ hanenda gũcina bũrũri. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ngucanio icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngatheti icio cierĩ. Ngatheti ya The Standard ĩroiga ũhoro wa rigging Thunderbolt, nayo ngatheti ya The Nation ĩroiga ũhoro wa ciũria queries over Korean poll kits bidder. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngatheti icio cierĩ. Ngatheti ĩna rũgano tofauti rwa page 1 nĩ ngatheti ya People Daily. Ngatheti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ĩroiga ũhoro wa craft financiers trapping Kenya into massive avoidable debt. Ngatheti ĩno ĩratarĩria ũrĩa akombithania a mbeca andũ makoragwo mena wara mũingĩ makoretwo makĩhũthĩra wara nĩgetha maikie Kenya mutego-inĩ wa mathirĩ, na kũratuĩka aya nĩ akombithania makoragwo mena wara nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bũrũri wa Kenya ũgatema birioni, na ngatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria haha nĩho tũthiĩte na mbere na gwĩkora thĩinĩ wa irima iriku rĩa mathirĩ tondũ tũkoretwo tũgĩkomba mbeca kũrĩ andũ mena wara gũtũkĩra, magagĩkorwo no maũndũ mao maragucĩrĩria nĩ maũndũ mao marathondeka, no bũrũri wa Kenya o gũkĩire ũrathiĩ na mbere na kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ. Maũndũ macio magaitarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Ĩno nĩ ndeto ĩrarĩkĩrio mũno ĩgiĩ maũndũ maya ma ngucanio cia tenda ici cia kamĩtĩ ya IEBC. No itambĩrĩirie na ngatheti ĩno, Family Bank nĩ maragũteithĩrĩria nĩgetha biacara yaku ĩkore mena mũbango kana mũtaratara wa ngombo iria marakũnengereria nĩgetha wĩke maũndũ maku ma gĩbiacara. Family Bank nĩ marakũnengereria ngombo ya biacara o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ma gwĩnyitĩrĩra biacara yaku. Angĩkorwo nĩ ũrenda stock financing, LPO funding, maũndũ macio mothe ũthiĩ kũrĩa gwa Family Bank ũmatarĩrie tondũ nĩ marenda kũnyitĩrĩra biacara ĩyo yaku nĩgetha biacara yaku ndĩgagĩkinya handũ ha gũthiriba. Maya nĩ maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene mũno, akoiga ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroneka ĩna mũbango ũtarahithĩka wa ũici wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na aroiga kaũndũ gaka karekwo ũkĩhũthĩrwo system ya kĩ-digital. Ĩno nĩ system ya digital ya wikia wa kura ĩthondeketwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩtagwo Miru Systems. Aroiga mũbango haha nĩ gũthoga register ya wikia wa kura, na oho atena mũbango ũngĩ wa kũhinyĩrĩria kana tuge kũgiria andũ gũkanaikia kura kũrĩa kũĩkaine wega atĩ nĩ kũrĩa ya mũng'ethanĩro ũkoragwo ũkĩiyũkio mũno, kana kũrĩa President William Ruto kũramenyeka ngumo yake nĩ thiĩte ĩgacoka thĩ, na koguo nĩ atete kura atĩ kũndũ kũu andũ nĩ makahinyĩrĩrio nĩgetha makorwo magĩthogwo ũrĩa matagagĩkorwo magĩikia kura. Kamĩtĩ ya IEBC ndĩkĩrĩ ĩragĩcokia thitango ici cia Gachagua, no Gachagua we nĩ arĩga kamĩtĩ ĩno ya IEBC no nginya etherie wega ũrĩa kandarathi ici cia mĩtambo ya gĩthurano iheanĩtwo, na akenda maũndũ maya mahithũranio kwĩrwo na kandarathi ici ciheanĩtwo no. Aroiga maya nĩ maũndũ ma bata mũno tondũ gĩthurano ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, gĩthurano nĩ ũhoro wa bũrũri wĩ wothe. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera, ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Naroko 101.3 FM.
Mutambo ukimenyithio ni Stanbic Banks Keep Growing Movement. Tukiaria cigie gukura na gutherema, andu aingi meciragia o uhoro wa maundu manene ta kuhingura biashara, kugura mugunda, gwaka mucii ona kana kuheo promotion. No mani ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya o manini, gukira na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya, ukiarutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri. Na nikio Stanbic Banks Keep Growing Movement yokite. Reke tukungwire makinya manini maria tukinyukagia o muthenya kuma mawira-ini na mithera-ini itu. Maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyukia makinya o muthenya rugendo-ini rwa gukura. Na haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura, Stanbic Bank marakwira keep moving. Kameme kayo kamuige Maria mamoteto ragi gatheti-ini. Haya, gicokerera nake kuhendetwo eno wega. Riu rigathe wa Gachagua ni okirire kamiti ya IEBC na kuiga kwina mubango wa ure githurano kia mwaka wa 2027 ni gikayo. Gachagua roiga ni kubangitwo githurano kuyu na roiga ati maya ni maundu makahuthirirwo mutambo wa digital. O ni mubango kana ni mutambo uria atuika ati urarehwo ni kambuni ya kuma bururi wa South Korea, nayo kambuni ino iretwo Middle Systems Limited. Na Gachagua koria gitumi gia kambuni ino gukorwo ni ratindikiririo kuheo kandarathi ino. Aroiga maundu mothe maroneka ino ni kambuni rathi na mbere na gutindikiririo kandarathi ino, na maundu maya magagicoka gukorwo ni marekeka o hindi atoroneka riu twi mwaka-ini wa githurano. Gachagua kiri na andikia mohoro araragia egwake mucii kuria mwena wa Karen. Ni arigite ati kandarathi ino yothe ithondekanitio nigetha ikorwo ni kugwira kambuni ino ya South Korea. Na aroiga giki ni kiundu kiria kia mutaratara muthoge wa tendering. Aroiga kiundu giki giothe ni githogothanitio nigetha kambuni ino yetagwo Middle Systems gucoke gutigirwo ati niyo ya ikorwo ikiyukia kana niyo yaheo kandarathi ino. Gachagua negeta kamiti ya IEBC no nginya irute nayo na niyo wira wothe nigetha kumenyeke no watuite itua ria technical specifications, no waigite maundu maria no maka makinyanire hari thiini wa kandarathi ino. Na koiga arenda gukorwo akionio nginya minutes ya kamiti ya gitaramu, na arenda minutes icio itemanio nigetha Kenya makorwo magitaukwo ni ndeto ino. Na koiga kuonanio maratathi mangi mothe ma bata na ningi gukorwo gukihithanio maundu ma uthuthuria wa uria gwacokire gukinyanirio ati machini ni igukigurwo. Gachagua roiga haha specifications no hacokire kuigiririo weji na ukuri. Na koiga ati mendekithia mothe ni guthio rio mathioretwo nigetha maigirane na uhoti wa kambuni ino retwo Miru. Na Gachagua akoria wira wa Hassan Joho na vice chairman wa kamiti ya IEBC witagwo Fahima Arafat Abdara. Aroiga wira wao hari maundu-ini maya mothe ma uheani wa kandarathi kana itemi riao riari ki. Aroiga aya ni andu mari na itemi ritaramenyekana na nikio aroria ciuria ici ciothe. Nirio Gachagua lerite chairman wa kamiti ya IEBC witagwo Erastus the Con ati ena itua ria bata ria gutua ria either kurugama na Kenya milioni 55 kana agethure gucina bururi uyu. Na araririkania Ethecon atona kwa murogo wake kwo kwenyewe giki ni kiundu kiari na ciuria na Kenya ni mekirire maundu maya mothe nganja. Gachagua neriga ati Ethecon nioi uhoro uyu wothe no ni gukirakirite nioi maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere. Na koiga itua ria kandarathi riri ni ririkitie gutuo ati gaka ni kaundu getereire tu gwikirwo kiara. Na ati kiundu giki giothe gia kuheana kiria aroiga ati ni taki kiundu kingitwo ta kandarathi. Aroiga kandarathi giki giothe kiraheanwo giki no kiundu kia minyonyo iria itagwo ya PR. Aroiga giki kiundu kirekwo nigetha muingi ucoke gutuika ni wahumbirwo maitho. Na ati kandarathi nirikitie kuheo kambuni ino itagwo ya Middle System. Ati maundu maya mothe uraigwa magithie na mbere ati angahena kandarathi rathi na mbere na guthurimwo. Aroiga maya ni maundu ma PR nigetha muingi utururio na nigetha muingi uhumbwo maitho. Ni aroiga gutiri undu ungi urabangwo haha. Kiundu kiria kirabangwo no kimwe tu ni kibango kia uici wa githurano kiria twirigireire mwaka wa 2027. Gachagua agithie na mbere no aroigite ati kambuni ino ya Middle Systems ni kambuni icungagiriria thigithigi mabũrũri-inĩ maingi haria hothe yathie yahutania na maundu ma githurano guku Kenya. Gachagua ni aroigite ati kwi maundu matakoretwo magithie wega ma githurano na akaheana muhiano na githurano kiari kinini gia kuria mwena wa Magarini kuria aroiga ati uyu aragweta vice chairman wa kamiti ya IEBC uretwo Fahima ati he maundu ekire maundu mataringaine kana maundu matagiriire maundu mangitwo ni mahitia ma githurano. Na ati riboti yothe ni yaheanitwo kuri chairman uyu witagwo Ethecon, no ona Ethecon ahetwo riboti ino gutire undu ekire. Aroiga kwi maundu uyu vice chair ekaga maundu matagiriire hindi ya githurano kia Magarini. Na riboti ino yaheanwo kuri chairman wa kamiti ino gutire undu uri wekwo. Gachagua agithie na mbere
Nyaregete ate kabuni eno ya Amiro nere tone president we mwenyewe ate president William Ruto we mwenyewe ni wewe ite kabuni eno ikoroge thondekania register ya wiki ya wakura weru na koiga kwina mufango wago gukorwo ati aikia akura kuma icigo iria mung'ethaniro unyitagwo baru muno ni makahihinywo nigetha magithio kihoto gia gwikia kura na hane aragwetete gicigo kia Western akagweta gicigo kia Mount Kenya na akagweta gicigo kia Lower Eastern aroiga goko kwina mufango wa gutigirira andu matigaye korwo makiona kihoto kiao kia wiki ya wakura ni aroiga kwina mufango oroto uyu wagukagiria andu makorwo makiumira gwikia kura kuruta mwena wa Laikipia, Kajiado, Kisii, Nyamira, Nairobi, Nakuru, Narok odumwe na icigo ingite kure mwena wa Trans Nzoia. Ndio Gachagua ni arenda Meru Systems eigo kuraya muno na mutaratara ya ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya na koigo na kamiti ya IEBC ibatie gukorwo ikina Kenya kana mendekithia ma article 227 ya gatiba ni makinyanĩire mani mendekithia megie public procurement kana ũgũri wa mũingĩ aroiga maũndũ maya ni mabatie gukorwo kana mahingirio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno yothe kana ũgũri na ũheani wa kandarathi ĩno yothe ya kamiti ya IEBC. Gachagua aroiga kiũndũ gĩkĩ gĩothe gĩcoretwo nigetha mendekithia mothe maria mekuheanwo moke maigiranite kina kamiti ĩno kana na ũhoti wa kambuni ĩno ya Miru na nigetha kambuni iria ingĩ ciothe cicoke gũtuĩka nĩ ciaigwo nja maũndũ mothe monekane atĩ nĩ morotithia atĩ wĩra ũbatie gũkorwo ũkĩheo kambuni ĩno ya kuma bũrũri wa South Korea. Kambuni ĩno ya Miru Gachagua akiuga aroiga atĩ nĩ ĩrehete mathĩna kũrĩa guothe ĩthiaga kũndũ ta mabũrũri ma Asia na kũrĩa kũngĩ Africa na akagweta mabũrũri ta Iraq, bũrũri wa DRC no agwetete mathĩna marĩa kambuni ĩno yacũngĩrĩirie bũrũri wa Philippines na kundu kungita kure gwitagwo Kyrgyzstan. Mwene kambuni ino gatheti ino githina mbere na gutariria ni mundu witagwo Jin Bok Chung na ati ni mundu wi rekodi njuru ya kuria guothe athiete wira ni tondu wa mitambo yake gukorwo ndikinyanagira na Gachagua akaheana githina kinene kiria giacũngĩrĩirie bũrũri-inĩ wa DRC. Undu wacokire guthuka muno ni ati mitambo ya kambuni ino niyahagũkire na moimĩrĩra ma gĩthurano kundu kuingi magana ma ceceni ona kuria DRC matiacokire gutarwo. Koguo Gachagua ni aratariria akoiga guku bũrũri-inĩ tutibatie gukorwo tukioya kambuni teno tondu kuria guothe kambuni ino yanathie maundu maticokaga guikara wega ihinda-inĩ oro riu. Kambuni ĩngĩ ya Kenya rĩu nayo nĩ yũkĩrĩire kamiti ya IEBC na njĩra nene gaka nĩ kaũndũ gathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa maũndũ maya ma procurement na kambuni ĩno rĩga atĩ kamiti ya IEBC yokire gĩthondeka mendekithia mothe megiĩ macini cia gĩthurano nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũingĩrana na ũhoti wa kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nĩ kambuni o ĩno ĩretwo Meru Systems. Kambuni ĩno ya Kenya nayo ĩretwo Garadilel Investment. Wakiri wa kambuni ĩno nĩ ũrauga atĩ kamiti ya IEBC yaheanĩte kandarathi ĩno ĩkĩmenyaga wega atĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũteithia Akenya thaha tondu maundu mothe macoretwo nigetha kambuni ino ya Meru Systems iuke irwo ati niyo yahota na maundu mothe maheanitwo uria kambuni ino iguka irwo ati niyo hingitie mendekithia maria me haha mothe. Haha to horo wa macini cia githurano hena nginya tenda ya ucabithia wa maratathi ma githurano giki no kiundu kingi kirathie gukorwo kina ngucanio. Wakiri wa kambuni ino aretwo Julius Meiri ni aroiga ati ona matieritwo horo wa value ya tenda no na matieritwo horo wa value ya tenda ni meritwo makorwo magikira ciringi mirioni 30 cia tenda security na koiga ati mutaratara uyu wothe wa tenda wari tu o kiundu gia guthie ndumaini. Aroiga ni ta kiundu gia guthie ndumaini we muohe maitho tondu gutire ndumiriri kamiti ya IEBC yendaga kurekereria na gutire ndumiriri kamiti ya IEBC yendaga kuhe kambuni iria ingi ciothe nigetha kambuni ici ingi ciothe iturure ndumaini na kambuni imwe ikorwo yo noyo yarirwo ni utheri. Uyu wakiri wa kambuni ino ni aroiga kambuni ici ingi ciothe ni kurituhirio ciarituhagirio maundu nigetha muhotani wa kandarathi ino akorwo no ũmwe tu na muhotani wa kandarathi ino endaga akorwo no kambuni ino ya South Korea ino itagwo Meru Systems. Uyu wakiri aroiga kambuni iria ingi ciothe itiaheagwo ndumiriri cia bata ciigitwo ndumaini ikarituhirio maundu nigetha gutuike ati no kambuni imwe yacoka gukorwo ni yakinyaniria maundu maria mothe kamiti ino ya IEBC irenda. Ona muno wakiri uyu ni aroiga ati ona technical standards kana ikiro cia gitaramu cia macini iria ciendagwo ati matieragwo ni ikiro ihana atia na matiheagwo maratathi mamwe ati maratathi mamwe maheagwo mari vague na maratathi maria mangi mari na ndeko na ndeto itarikite ndeto nuthu itarataukika na mangi batuika ati mari na uhoro nuthu nigetha kambuni ici ingi ciothe ithongomanirwo no kambuni ino ya Meru Systems yo ya barare nigetha ikiheo kandarathi gutire ciuria cikurio andu mekwirwo ino noyo kambuni irahotire kuhingia mendekithia ma kandarathi. Koguo kambuni iria ingi ciothe ciheagwo maundu nuthu na makacoka makaheo ningi maratathi mangi mena maundu matarataukika nigetha o maremwo ni kuhingia mendekithia ma kambuni kana matenda ino nigetha kambuni oro imwe icoke gutuika niyo yakinyanira. Muhiano ni maroiga ati ona ndumiriri ya kwirwo maheane quotation ni mabati gukorwo makirwo mekuheana quotation ya mbeca iriku matieritwo ndui no wirwo quote uheane ukihuga mbeca ni dola cigana kana wirwo kuhũthĩra mbeca cia Kenya kiundu kiu matieritwo na ati ona kumwe kamiti ya
IEBC ndiameraga niki marendwo matware ni murerwo muikie mendekithia manyu ma kandarathi no mutirerwo niki giki murerwo muge no muhote gukorwo mukiendia aroiga maundu maya mothe mari macore nigetha kambuni imwe kinyanire na wakiri uretwo miri ni aroiga ati muhiano kamiti ya IEBC ni oigite ati ukuhea kandarathi ino ukorwo wanekithia ithurano 11 ati kamiti ya IEBC oigite nigetha ukorwo no kinyanire gukorwo kiheo kandarathi ino ukorwo wanekithia ithurano 11 wathie thini wa website ya kambuni ino uretwo Miru Systems ona onogo maroiga mekithitie ithurano 11 kogo maundu maya magathi makaringana cira uyu we mbere ya tribunal ya kandarathi cia muingi na no ragithi na mbere na guthikiririo no turi o hau riu kamiti ya IEBC ni yambite kurugamia mubango wa uguri wa macini cia kuthika thiini wa githurano giukite na gaka ni kaundu gekikite thutha wa mung'ethaniro gukorwo ni makaite na kuga uyu ni mubango wiho wa wici wa githurano kwina nginya cira wa gukirira mubango uyu ni cira rathie na mbere thiini wa bodi ya kumurika maundu mothe megie ugurania wa muingi no thina haha ni umwe ni ati review no yakirie thiko 14 kana hihi macira maya makorwo ni meguthie na mbere na kwigucia magotini maya ni maundu mangikorwo magiuka gutwika githina kuri kamiti ya IEBC maundu maya mahota gucogeria githina kingi no nginya kamiti ya IEBC na makore ati ni megucenjia mibango na maundu maria metagwo ma mahinda kana timeline iria makoretwo makiheana ya meharĩrĩria ma githurano kinene kia mwaka turorete kiria haha kiambite kurugama ni maundu megie uguri wa macini cia kuthika githurano-ini na maundu ma ucabithia wa maratathi ma wiki wa kura kuratwika ona mune mambite kurugama gutari na indo ici uririkane gutire githurano no kamiti ya IEBC ni yugite uguri wa indo iria ingi cia githurano iria cietagwo non strategic kana indo itari cia bata muno itautanitie hasa na githurano uguri wa indo icio ciothe ni urathie na mbere koguo maundu maria marugamite no maya ndagweta maya ma macini cia kuthika githurano-ini na maundu ma ucabithia wa maratathi werigathe wa Gachagua haha maratathi ma githurano ni arahithuritie koiga kambuni itagwo Deraru ni kambuni iri na uhoti wa gucabithia indo ta ici ni cabithagia indo ta mbeca na indo ta ici cia kuthika ta maratathi ma githurano ni aroigaga ati ino ni kambuni irikite kwigwatirwo ni andu amwe a bururi wa Kenya na aroiga maundu maya mothe mohithanitio na ucabithia wa maratathi maya ma githurano kamiti ya IEBC riu haha no nginya ikorwo igithitora tondu ici ni thitango nditu muno no nginya kamiti ino ikorwo ni gwika maundu ma gucokia mwihoko wa Kenya hari mitaratara ya githurano timeline ya kurora githurano-ini nayo reke gutaririe uria ihana tondu ihana ta uu Oktoba gwikinya 15 ciama ciothe cia giuteti ibatie gukorwo ineanite maritwa ma abitha ao na signature cia abitha acio ikorwo ineanitwo Oktoba 30 mawatho ma ciama megie nominations mabatie gukorwo maneanitwo kuri registrar wa ciama cia giuteti na maraneanwo kuri registrar nigetha mahurwo muhuri no gugikinya November 6 mawatho macio ma nominations maria marikite guthurimwo ni registrar mabatie gukorwo maneanitwo kuri kamiti ya IEBC February 10 mwaka wa 2027 abitha wothe wandikitwo ni thirikari no ni arenda gukana rogama egete o kimwe kana kiria kingi thiini wa githurano kinene no nginya akorwo agitiga wira wa thirikari nigetha akirore maundu-ini maya ma campaign March 16 ciama ciothe irerwo ni igakorwo ineanite list ya membership kuri kamiti ya IEBC na ndumiriri ya githurano kia wa murani kiria gitagwo kia nominations mweri 8 mweri wa gatano ciama ciothe cia giuteti irerwo igakorwo irikitie maundu ma nominations na ngarari ciothe cia nominations ikorwo riu ni ciambiriirie guthikiririo nigetha ngarari ta icio icoke gutwika ni igutwithanio kuri mweri o icio 8 mundu wothe urarugama atari na kiama aria metagwo independent marero magakorwo maneanitwo o mundu aneanite ritwa riake na aneanite ruri rwake ruria akahuthira kuri kamiti ya IEBC mweri 24 mweri wa gatano mundu wothe uretha gite kia president arero agakorwo agitwara signatures itanyihiire ngiri igiri cia ikia kura thiini wa county nacio itanyihiire 24 gaka ni kauru gaikeka mweri 24 mweri wa gatano May 29 nginya June 11 mundu wothe uretha gite no nginya agakorwo andikithitio na agacoka kuyukio ni kamiti ya IEBC ko wagiko ni wenda gite uririkane maundu ma kuyukio na kuneana maratathi ma kuri kamiti ya IEBC maya ni maundu marekeka kuma mweri 29 nginyagia mweri 11 mweri wa gatandatu tareke gutaririe presidential candidates magacokia maratathi mao gatagate ka mweri 29 wa gatano nginyagia June 11 MPs ni kuma May 29 nginyagia June 1 senators ni kuma mweri 29 mweri wa gatano nginyagia June 2 governors June 3 nginyagia June 3 MCAs ni June 2 nginyagia June 11 women reps nao ni June 7 nginyagia June 11 gatheti ono reiga ngucanio ciothe cia wamurani ibatie gukorwo irikite ithikiriirio na igatwithanio gugikinya June 23
mweri ucio ndagweta Mei 29 nginya August 7 nĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa official campaign. Koguo campaign ciothe igakorwo igĩkĩka ihinda rĩrĩa official. Tiga haha andũ meheaga mahinda mao. Campaign official ihinda nĩ kuma mweri 29 mweri wa gatano nginyagia mweri 7 mweri wa kanana. Na campaign ciothe igathira August 7 nĩ kuga campaign igathira thikũ ithatũ mbere ya gĩthurano tũgĩkinya mũthenya wa kerĩ August 10 gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkĩka. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka tugathiore mutambo nituracokereria tucokereria tuthi na mbena kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndatithia nĩgetha mũrĩmi thiĩ na mbena gũkũhithũrĩria thiri, na thiri ĩno nĩyo gũgũteithĩrĩria nĩgetha mahiũ maku makorwo magĩkũnengereria baida na mahiũ maku makorwo mena afya njega. Na thiri ti ĩngĩ nĩ kũhe ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe ciaku irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa kwa Nice Mwea. Ici nĩ irio ciĩtagwo cia Nice Choice Animal Feeds. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo ũga nĩ ũramenya kĩrenda kũgũra ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ ĩno noyo thiri tu yaku ya ũrĩa mahiũ maku mangĩkorwo magĩkũnengereria baida. Oho ririkane mena mũtu mwega wa ngano na mũtu wa ngima wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Mũcere wao nĩ bicũri ĩrĩa original, mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Premium. Na angĩkorwo nĩ wetha handũ hega, handũ ũngĩthiĩ kũhurũkia meciria, gũtwara famĩlĩ yaku, gũthiĩ nĩ ũndũ wa mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu, na wĩ thabarĩ-inĩ, handũ ũngĩingĩra ũrarĩrĩre ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu, wĩkĩre ngari maguta kana wĩke shopping tondũ hena supermarket. Handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ithaburia back to school no rĩtũme wĩyũrie ciũria citarathira. Ciũria ta nĩ brand cigana cia pwani cirĩkagia ithaburia 5 out of 5. Ĩni cikoragwo cirĩ 5: Sawa, Ushindi, Afrisense, Detrix na Onja. Ĩka shopping ya indo ici ciothe 5 wamũkĩre deals ũtangĩtigithia. Pwani back to school, score 5 out of 5. Every biashara has a dream: to serve more customers, to take bigger orders, to supply a new market, to grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with Equity, Kenya's best bank in SME banking. NIBS Technical College. Wĩ mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Ndukanareke uria utangihota gwika ugirie uria ungihota gwika wike. As NIBS nitugukuririkania we murutwo ati don't focus on your limitations, but on your unique strengths, which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Goko NIBS uri na opportunity ya kuandika kiroto gyaku ringi kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citu Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimũ 0111030 kana utwandikire message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills. Tũgĩthathaũra magathĩ. Thaa icio nĩ themwe ĩgatigĩrĩra gĩkaithathatũ ngacokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩndakwĩra ndeto njega kuma gwa kambuni ĩtagwo Maridadi Motors makoretwo magĩkwenderia ngari nĩ mĩaka 18 na magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka ĩno 18 nĩ marakũnengereria offers cia mwanya. Mũhiano wathiĩ kũgũra ngari nao ũragũra ngari no gacoka ũkainũka na thimũ njerũ. Wathiĩ gwĩka investment ya e-bikes wĩkĩre ciringi kuma 3,300 ũkainũka na voucher ya ciringi kuma 5,000, na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩre investment-inĩ ĩno ya ciringi ta kuma milioni 1 we ũkoima na voucher ya ciringi 10,000. Marĩrie makoragwo harĩa Kiambu Road, no namba yao ya thimũ nĩ 0709882222. Gĩcoka ngathĩti-inĩ mũini wĩ ngumo nene mũno wa nyĩmbo cia country wĩtagwo Dolly Parton nĩarĩkĩtie gũkua. Dolly akuĩte na mĩaka 40 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo kwa ihinda inini tu nĩ ndwari ya cancer, ona arakuire thibitarĩ-inĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Dolly Parton ararĩ mũini mũtĩĩku na mwandĩki wa nyĩmbo wĩ gatũ, ararĩ mũthaki wa thenema, ararĩ mũhũri wa biacara na mũnyitanĩrĩri andũ arĩa metagwo philanthropist. Nĩ mũndũ arutaga mbeca ciake gũteithĩrĩria andũ. Dolly Parton nĩ mũndũ weyakire kuma ũkĩa-inĩ mũnene kwao, maciarĩtwo marĩ 12, maciarĩirwo o kanyũmba kahũthũ oro
niguo kabao kundu gutari mbeca no gatheti no rega ona matari na mbeca nyumba yao kana mucie wao kwa ihurite rwimbo nyina aturaga inaga nyimbo cia kanitha na hindi iria rikia kuina cia kanitha akaina nyimbo traditional nyimbo cia gitene mamwe ma mathina maria Dolly agereire ni mwacokire kuinira nyimbo ciake ta rwimbo rwake rwitagwo Coat of Many Colors ni oigaga uria nguo yake yahuritwo ira kanginya kahana mukonga mbura nikyo oigaga ngueno yacokete ndungemenyerera rangi wayo ikigurwo ni undu wa iraka cia marangi tofauti. Dolly ambĩrĩirie kũina nyĩmbo arĩ o mwana mũnini akĩina mũno nginya radio na TV ciakwa o itũra ikĩmũkũrana akĩina nginya agĩkũranwo kũndũ gwĩtagwo Nashville no kĩrĩa gĩatũmire oimĩre biũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa athire thĩinĩ wa Portawago na show Portawago no nake arĩ mũini wĩ ngumo mũno haha nĩ wacokire kũmenyeka mũno na haha Dolly Parton nĩ acokire kũgĩa ngumo ta ndegwa ndũi nĩ ũndũ wa mũgambo wake na ũkengu wa mĩtheko hĩndĩ ciothe Dolly Parton nĩ mũndũ ũrathekaga ona akĩina gaka nĩ kaũndũ karonanagia nyĩmbo ciake irũmaga o ngoro thĩinĩ hĩndĩ nĩ yakinyire yake gutigana na Portawago na haha negetha akorwo akirugamia ta muini kiumbe na hindi yo niguo acokire gutunga rwimbo rwĩ ngumo rwĩtagwo I Will Always Love You rwimbo rwacokire gucokerwo ni muini wĩtagwo Whitney Houston thĩinĩ wa thenema ĩtagwo Bodyguard arĩa matoĩ rwimbo rũrũ kabere macokire kũrũmenya hindi ĩrĩa rwacokirio ni muini wĩtagwo Whitney Houston na Dolly acokire aruta rwimbo rũrũ rũkĩũmbũka nginyagia number 1 na rwacokerwo ni Whitney rũgĩcoka ningĩ o gũkinya nginya namba 1 rwimbo rũrũ rwaikarire rũrĩ namba 1 kahinda ga ciumia 16 kĩmũrutio Dolly Parton inaga nyĩmbo cia maũndũ make mũno maũndũ marĩa agereire ta rwĩmbo rwĩtagwo Jolene ainagĩra mũirĩtu akĩmwĩraga ndũkandunye mũthuri na nĩma he kairĩtu getagwo Jolene gathakaga na gathekia mũthuri we wĩtagwo Caldin kairĩtu gaka karutaga wĩra thĩinĩ wa bengi gathiaga kahe mũthuri we gĩcimaĩro mũthuri wake akĩenda kũmũmuthũka na akĩona nĩ egũtunywo ĩno nĩ bengi yakoragwo kũrĩa mwena wa Nashville Dolly nĩ acokire kũgweta thutha-inĩ atĩ mũthuri we nĩ ũndũ wa gũkenio nĩ kairĩtu gaka atĩ ndatĩraga bengi atũraga athiaga bengi na ndendaga gũtungatwo nĩ mũndũ ũngĩ athiĩ bengi endaga gutungatwo ni kairitu gaka tugetagwo Jolene Dolly ona ni akinyaga handu akoria muthuri we ndugithire bengi muno na ti ate twina mbeca icio nyingi niguo agicokere kumenya athia ni undu wa kairitu ni ainire kairitu gaka rwimbo agikera ndukandunya muthuri ona gutuika ni njui we no hoti wa kundunya na undu-ini wa mwanya kairitu gaka ni ndoiga getagwo ro uguo getagwo Jolene no ni endete ritwa riri koguo nakina rwimbo ndacenjirie ritwa riri kairitu gaka kainirwo rwimbo no gutigaga atiganie na muthuri wa Dolly biũ na Dolly na Dean macokire guikara me kĩhiko-inĩ hakuhĩ mĩaka 60 Dean gũkua kuire mwaka wa 2025 thutha wa guikara kĩhiko-inĩ na Dolly Parton kĩhiko kĩa mĩaka 59 Dean na Dolly na Dolly macemanĩtie marĩ anyinyi mũno mwaka-inĩ wa 1964 hĩndĩ ĩyo Dolly Parton arĩ na mĩaka 18 nake Dean arĩ na mĩaka 21 gũtuĩkaga atĩ makĩonana ũcio warĩ mũthenya wa Dolly Parton wa mbere gũthiĩ kũrĩa Nashville na thiĩte nĩgetha agĩthambie nguo ciake athiĩte kĩthambĩrio-inĩ kĩa nguo kĩmwanake gĩgĩũka atĩ kĩna kĩ-pick up gĩkũrũ na kanda ĩno yokire ĩkĩruta mũtwe nja ĩkĩmwĩra we nĩ ũkũhĩa nĩ riũa mũno ta kanda ĩno yendaga Dolly aingĩre pick up-inĩ yake no Dolly nĩ aregire kanda ĩgĩthiĩ ĩgĩpack pick up ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ he Dolly ĩkĩambia kũmũhe ng'ano nyingĩ magĩthiĩ nake nginya gĩthambĩrio kĩa nguo Dolly akĩambia kũruta nguo ciake macini-inĩ agĩcikũnja kanda no ĩramũhe ng'ano na hau kanda ĩkĩhoya ndĩti ya mbere Dolly Parton nĩ aregire no kanda ĩno yainũka thutha-inĩ nĩ acokire gũtwĩra atĩ ainũka oigire mũirĩtu ũcio no mũhikia no nĩ magĩcokire kũhikania na thutha-inĩ magĩcoka gũikara mĩaka 59 no Caldin we ndathiaga nyĩmbo-inĩ cia Dolly Parton gathĩti ĩno roiga nĩ mũndũ notoriously private nĩ mũndũ wendaga gũikara maica make rĩu erĩ nĩ makĩrĩkĩtie kũhurũka maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ gathĩti ĩno ya this standard githie gatheti ino na mbere akenya mena ihinda inyinyi muno ria kwihaririria ni undu wa muthandano wa mbura El Nino ataramu arera ru maroiga ati mbura ino ya muthandano wa El Nino no yambiririe ona mweri turathi mweri wa September ruhonge rorathi wa rera ruroiga ati counties 20 ni kwambia gukorwo ikiamukira muthandano wa mbura ino ya El Nino mweri ukite kundu ta icigo imwe cia kure mwena wa Western na icigo imwe cia mwena wa Rift Valley igukorwo ikiambiriria kwamukira mbura ino mweri wa September no icigo icio cia bururi igukorwo ikiambiriria kwamukira mbura ino kwambiriria mweri wa October na ataramu ni maroiga ino nĩ mbura ĩgũkorwo ĩkiura ĩrĩ ya muthandano nĩ mbura ĩgũkorwo ĩnene mũno na ataramu ni moigĩte atĩ kũndũ kũmwe ino nĩ mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrĩ onene nginya mweri-inĩ wa Januari kũndũ kũrĩa kũrerwo ati mbura ici nĩ gũkorwo inene mũno na nĩ gũkorwo ciĩnjehu nĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Nakuru, Nyeri, Meru, Embu, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Bungoma, Kisii na kũrĩa mwena wa Kakamega. Ataramu maroiga Nairobi mbura ĩkambĩrĩria gũthandana kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa October. Nĩ maroiga andũ meharĩrĩrie mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkiura na mũthandano ũterega kuonekana na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard.
Rĩu MP wa Mount Elgon etagwo Fred Kapodi nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ gĩa kansũra wa tene na mũhũri wa biacara wĩtagwo Nathan Wasama Masai. Kapondi etĩtwo nĩ borithi nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake mũthenya wa Jumatatũ na andũ 6 rĩrĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Wasama nĩ kũrathwo arathirwo na agĩcoka kũragwo, arathirwo nĩ njangiri ciarĩ na nduthi igĩcoka gwĩthara na arathirwo o thutha tu wa kwanĩrĩra kuga atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa MP mwaka-inĩ wa 2027 na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio na maũndũ ma gĩsiasa. Family yake nĩ ĩkoretwo kiuga mũndũ wao ndorĩtio kĩndũ kĩngĩ orĩtio maũndũ ma gĩsiasa. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti iyo ya The Standard igĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Nation. Mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa irio cia Nice Choice Animal Feeds nĩ irio ithondeketwo nĩ ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Wathiĩ gũkũ nĩ ũkuona irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na irio cia ngũrwe, na wahe mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũkũhe umithio tondũ nĩ megũgĩkorwo gesho. We ugo urenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mutu wao nĩ mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mutu wa Nice Extra Premium. Mũcere wao nĩ wa Bishori ĩrĩa original, Nice Pure Premium, na wathiĩ harĩa Nice Digital City nĩ ũkũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataramu, ũhurũke wega, wĩkĩre ngari maguta, wĩke shopping. Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Buhari ũguo Mwea. Hau wakinya hau niho ĩrĩ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Nation na ũhoro wa ngucanĩrio cia tenda cia kamĩtĩ cia IEBC. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio, ndigũcokera no maũndũ tondũ ndatarĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩma. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio ĩratuĩka atĩ maũndũ maya mothe marekagwo nĩgetha o kambuni ĩmwe tu, kambuni ĩretwo Miru Systems Limited, nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, atĩ coke gũtuĩke atĩ nĩyo yakinyanĩra nĩgetha kandarathi ĩkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ĩno. Na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩgakinyĩrĩra kũiywo kana gũthiorwo. Ngĩtigana na macio ngĩthiĩ page 12 ya ngathĩti ĩno. Borithi rĩu nĩ megũcenjia uniform nĩgetha makorwo mena uniform njerũ. Nĩ uniform ĩrĩa makoragwo nayo ĩkoragwo na kĩrangi kĩa blue gĩcamu. Ĩno nĩ uniform ĩracoka gũtuĩka nĩ kweherio. Ĩno nĩ uniform ĩrĩa yarehirwo mwaka wa 2018 na President William Ruto akarugũria uniform ĩno njerũ ya borithi mũthenya wa rũciũ. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩrwo kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyeri. Ndeto nĩ cikoretwo cikiuga atĩ borithi o nao matiendete kĩ uniform gĩkĩ makoragwo menakĩo, ona Kenya nĩ moigaga kĩ uniform gĩkĩ ti gĩthaka. No andũ moigaga uniform ya tene ĩcokio. Andũ matirakoretwo makiuga ũhoro wa uniform njerũ, no rĩu kũracoka gũtuĩka ĩhĩ ona tiende ya tene andũ mendaga megũkorwo makĩreherwo uniform njerũ. Macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no gũkũririkania ndĩrakũririkania angĩkorwo nĩ wetha college ya mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology